Nyarigira ni wacereirwo muno kuinuka mucii. Ndiatindie gwetereire ndona. Ikamwana we na ku ikororete kugia nduma na ndaroneka. Ira ni ndatikira hatina thie wega muno. No na ni ndacereirwo ndadi. Ngeka undu mwega. Ciana itika maundu mega ati utuku. Undu mwega wikagwo muthenya no geko kwina utheri. Bora cereirwo ku. Nikuenda kwati ndadi. Ndugithikiririe uigwe. Kindu kende kakana konwe ndungirericire. Ti uhoro wa kwirisa ti akunjira uhoro wa kwirisa. Niki kurathi nigetha ucererwo guothe. Nderekire gwetadi. Nikuona ndonire ndina kubara. Ndinuka ona ndiakwendire mucii. Nekanyau ndirateithirie. Kanyau gakuite mirigo kana? Kwarigo ndadi na ukari fuda. Niko ndori atiriro uragateithirie gwika atia? Kanago nikura karorite. Kagarumagirira mundu othe ndona gaka. Nikahetirie njira na kaka. Kuiba waza kuiba nikahurukire. Kuhuruka atia? Yani kona mutinori fike gakwika na kario ni ngui. Riu uragateithia atia? Ni ndagateithirie kuinuka. Ku? Ati iko wao. Kau iko wao. Dikiwa ndirakilaga no kaura mathani arandeithirie. Kani mathurari hega handu karakinyire ndona heuda karenda tuigurukirire. Ndona niku kwao. Murathie? Turahitio nako nona nikahete gitondo nafu nikanini. Ti nyau nene? Tiro nyau runene nikanini. Nikana ndakaiguithire tha ndadi. Nona ni ndi mundu wa Ngai. Ti uguo ti akuga ati mundu wa Ngai haithuothe turi a Ngai. Maundu ma gucererwo ndikwenda. Aya ndai kuguithia ndadi nafanya finally omenya ndadi finally. Ti akunjira finally hau. Finally ni ndu. Niko ndakora mwisho ni ndangire kuona kwao. Na ndakanena ndayo kiria sari na keki. No. Na mamua kanyau kau. Ngai mwathani. Mamua nyau igakuhe cai. Tugo ndadi ana ni gutuma umuthe thake na ndirira. Yani ri mutumia mwene mucii ucio. No ureta mamua nyau. Nekanya kau nekega. No ndikwenda mutugo ucio. Ona igakora mundu wina thina ndikana muteithia ndadi. Riu urateithania atia? Ndinari uhoro wa mundu ndoiria uhoro ndaria uhoro wa kwaga gucererwo bara period. Period. Tiga wana we.